kubatiza. Kiama kia mudharafa mutune kuhoya uteithio wa shilingi bilioni 1 hari guteithiriria Kenya aria magumiirwo ni ngaragu. Cannot be said that the results reflect the will of the people of Embu County. Gavana wa Embu Martin Wambora kuhagurwo ni igoti ciira-ini uria urandikithitio ni mung'ethaniri wake Lenny Kivuti. Mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuria atongoria a Afrika ya irathiro mahuthie mitaratara ya kiwonjoria. Wakitwo ni muthuri umwe muthungu woimite Ruraya wa Royal Family. Na nyitanira na Kariuki wa Wachirage kurung'ira ciĩgiĩ igoti rĩa Kenyahwe, mũciĩ ũrĩa wahũthagĩrwo nĩ Nyakerũ kũherithia njamba cia Mau Mau hĩndĩ ya kũrũĩrĩra wĩyathi.